Demu ya Masinga irio ni uraihu wa na iguru wa mita 60 ihunagio mai ni rũĩ rwa Sagana, mai maria itanya rikoragwo riri kuigira demu ingi cia Kamburu, Gitaru, Kindaruma na Kiambere, mai maya makihuthika ukuria-ini wa hinya wa thitima. Na kurumirira mbura nene iria irathie na mbere na kura, ruhonge rwa kuramata njui cia Tana na Athi niruo TALDA rugite demu ino ya Masinga ni ihurite mai na makambiriria gutherera. Undu uyu niguo tumite ruhonge ruru kuhe mukana aria maikaraga ngurumo-ini cia mbere ya rugongo kaunti-ini ya Embu, Kitui, Tana River na Garissa mambiririe kwehera niguo gwithemana na hathara iria ingicungiririo ni mai maya. Thirikari ni iriga kwanirira mukana uyu ona mitaratara iria igathikitwo kung'ethanira na mogwati ma muiyuro wa mai maya maria o kimera kia mbura nene matigaga aikari makiria a Tana River na Garissa na kiagago kinene. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.